na uria guthomera rugano ni murata wake wa hakuhi ugwitwa muigai wa Njoroge tumuhure ruhiru wega thank you mono ni undu wa gukiriria ona gweterera nginya ndagikeyo thank you mono murata wake wa Bishop JJ Gitahi ngai akurathime tondu no aragiria ngoro nyingi na muciari na murari ndari thoni ni akunyangaga akomana gakania tonake ni arehaga irio no atutindika muno muno watuhatikama noguo watuhatika noguo wana tuhe irio tutigukuria baba tuguciara tukurere wega uriongera tukurere ngore guthoma rugano rwa murata wakwa muikone booster tonjui mathaa ni makinyire ma kuinuka nigetha tumuohore na ndimwire munyitirire mundu na family na yake tondu ni mundu wina arata na andu aingi ndaugire muthenya ungi naguo nderie karangwira mundu wothe ukurehe kindu kwa muhiko aingi maroka guku kuriha thiri tondu gutiri mundu muhiko atari ahutia maisha make ari othe anacemania nao tiga tu Samido wa njira ndari amuona na ndaconoka muno kuriguo Samido agire kumenya muhiko ri no ni mihango ya kuhangio ni ya kaku ni ndi tigagira thigari ya jake ni ndi bia cia kuhaka thigari ego muhaka okay rugano rwa mutigaire ne booster muhiko daiga gatanga daiga uciarwo mutigaire ne booster muhiko daiga gatanga aciarirwo mwaka ine wa march kana mwaka mweri wetatu mweri kumi na inyanya mwaka wa 1969 Nyeri County Kekodi location Mukango Village aciarirwo ari mwana wa gatano ni aciari yake mutigaire Anthony Daiga muhiko na Lydia Wanjiru Daiga aciaranairwo na mutigaire Barnes Wangeci Esther Wambui Mary Wangui David muhiko Francis Wanjohi Kambo Daiga Eustace Wokabi na Hassan Ndegwa Yutikas Ndogo arari mama wa ciana ta Edwin Mwaura, Anton Daiga, David Muhiko, Gerard Mwaniki, Dennis Githinji na age aige. Arari guka wa ciana nyingi. Githomo. Mutigaire Gatanga Daiga, abiririe githomo cukuru wa Kaharo Primary mwaka wa 1977. Ni athomire nginya kirathi kia mugwanja mwaka-ini wa 1983. Ni athire cukuru wa Chinga Boys High School. Na kirekia kirathi gia kana ni athire form 5 and 6 sukuru ine o ucio wira kuri mwaka ine wa 1990 ni athire Machakos Teachers Training College na gituika mwarimu oku Machakos County wagithomaga no wainaga na mwaka wa 1994 niguo atigire wira wa warimu na gituika mwini wa nyimbo cia kuinira ngai mahinda o mothe kuga full time na ini ni nyimbo ci kumenyekana muno ta mere ni mahua mwato wa ngoma nduhe maĩ mwarĩ wa milionea matua mangĩ hebia baba honeymoon madam stone chuku chuku tinie wonire baba ni ndoka ni wega baba na ingĩ nyingĩ ni manyitanagĩra na gĩkundi kĩa gospel nation gĩtongoretio nĩ mũhiko Nebusta Simon Njoroge kana Mjoro na Eri Jamira no ainete korabu na aini ta muigai wa Njoroge Bishop JJ Rija Mira Samirongo Daniel Kabori na aini aige aige arare baba wa aini aige kanitha ni ambiririe guthie kanitha-ini wa Catholic ari munini agithie kanitha wa AIPCA ni oidi na mwisho mwisho agithie kanitha wa priesthood fellowship kwa Bishop JJ Gitahi twari mutigaire gatanga daiga na nyitirwo ni murimu wa sukari na pressure na kuri mwaka wa 2015 ni akomire Kenyatta National Hospital na akeigua wega kuri muthenya wa Tuesday utuko na abiria guthenio ni kuhaisha wa pressure na akeguthu ni stroke na Wednesday tha 10 cia utuko akeguthukio thibitari ya Gatundu kuri ahurukire o muthenya o ucio ahuruka ena ukuru wa miaka 54 years ne ngai wa muheanire ne booster muhiko
na wa mushokera ritwa rya ngai witu rirogocwo atiga ciana inya na tucukuru tuinge ngai amuhe kihuruko itathiraga. Thank you. Asanti tuhurira muigai wa njirogero hiro wega turekeire handu haria habata muno undu haha niho tugwakia kando citu nigetha turirikane umwe witu ndi muhoyo na ngikorwo wina ihenya ndagika ici ithano kana ikumi cia gwakia kando undu nawe muthenya umwe no igakio utari ho na aria magakia andu moi atondu ngai ni atumire we ukorwo hau nigetha wakie ya murata umwe witu tugetikire guthie tugiakagia kando eno na uhoro ucio nigukorwo wi mwega no riu na gitio giki ukamwangi ngwendaga mwanake uyu wa muhiko cokeria ngai ngatho tondu na ni ciugo cia bata muno ni turaciaririe ira bishop na ni ciugo njega ni kungira ari kuritu muno korwo ciana ici ciatigwo nyumba ya gukombora rekei tukaragia uhoro wa ma andu aingi ni maroragia na ndironaga andu aingi muno makinjuria famili iyo yatigwo ha o ndiracokeirie ngai ngatho muno hwai tugithie kwa muhiko muigai aranyonia handu aranjira guku ni gwakwa na uria watumire ngure kundu guku ni muhiko tuthiite ni aranjiraga atiriri tukiinuka gwitu twainukaga na gambut tondu gutiari bara no umuthi rami ikinyite gate-ini kwa muhiko no umuthi marakuraga ngoro ni hau ugurite na hau urenda kugura magakwira ni kuraihu kwenda kumwira kiugo kiria turerirwo ni muigai hwai gutiri kuraihu gwaku umuthi ciana ici tiga no kanyumba kamwe turakorire haha muhiko arendaga gwaka gakiremerera na ni turamenya ati mwanake uyu ni akuhota gukarikia uma ni ati muthuri uyu kiu kinini ngai amuhete ni ahotete gugicokanereria wega twire arata aitu twire arata aitu tondu ithuĩ no ithuĩ tukoragwo guku na kĩrĩa gĩtũmaga rĩmwe social media ici tũcambie mũno ta rĩu cia mũhiko no ciage kwario mũno ũndũ gũtirĩ thĩna tũkũmarehera mũnene ũndũ ngai nĩ amwĩkĩte wega kana tiguo tikũmarehera thĩna mũnene mũno tũna kĩrĩa gĩkuoneka tũraugire tũranyitĩrĩra mwanake ũyũ tũkĩmenyaga mamu wao ndarĩ ho tũkũnyitĩrĩra ũyũ nĩgetha atigĩrĩre kairĩtu gaka kanini kuja wangeci nĩ wangeci wangeci gaka kareka kĩgeranio mũthenya wa rũciũ tũkũnyitĩrĩra mwangi nĩgetha wangeci ndakanahũte ĩkana itiguo no nĩ tũgũkumia ngai wa igũrũ tondũ andũ aya nĩ matigwo kũndũ mareta kĩ kwao mwathani aroteithia ithuothe twĩ gũkũ atũhe kũrĩa ona ithuĩ tũrĩĩtaga gwitũ tondũ nĩ mwĩhokeku ndangĩonera mũhĩko ona kwĩ hĩndĩ mũhĩko augĩte rwĩmbo-inĩ atangĩkorwo ngai nĩ arathimire njenga ciringi ya nga na ngari njerũ